maundu maria ndathoma haha ni maundu magirwo ni kwandikwo mabuku-ini. Njenga nima gwitu gutuagwo macani ni Githii, Baruia na Uganda, Mwangi na ndauma ndekunenehaga tondu no mwanake wakwa oimire agura ndawa ya ciringi 10 thaici etoro egukoma muthenya mugima ni ngeretie muno kumuteithia no riu ndi mureme. It's a concerned parent. Riu aratwerora parent uyu ri aruga mwanake wakwa oimire agura ndawa ya ciringi 10 thaici etoro egukoma muthenya mugima. Maundu maria marandikwo haha makiha ni makiha jamba ya wira. Jennifer, tondu ni jo mahinda maitu marathi o magithiraga ri, do we need a regional conversation? Tondu nyokiaririirie nyuthiete conversations nyingi traina thiini wa thi kuri mugikuyu taru ngirora riria Zack ari kuo no akwire the university ta Nairobi ni ta arutwo igana yari na 60,000 in our time. Now it's about 80. Ugatara Jomo Kenyatta, KU, even our institutions ni irahuthika ta market. Yes, peddler institutions. Peddlers. Ono karora nginya mabandaga nginya ndiuka njongano presidency cia ruto. Wakora andu acio a ndawa mamenye no kuingira. Makamenya no kuingira ndu wa market. Do we need a regional conversation? Yes. Itotau no igwe turathekererwo. Na mundu tuyaine ndakire na siasa-ini nowe ndagaga maundu ma siasa tondu nake no arege contribute kanyamu no akienda gukiona ati riu tutwikite githeko o tukiugaga turaingi ni njone CIA ni marege twira tukinyete hatu ga 2022 no kone tuikurukite kiundu giki ri ni kibati kugia na a conversation ya kuga ati gikoyo-ini kwina thina watu kigoro wa Kenya gikoyo-ini tondu wena kugikiumite ko muthuri ti mututhu akiumite ni ko kaguthia kiumite andu aingi Jenny ohora ni ukoragwo wi murito muno no ithu ni tuthinitie muno na taruto ne thiaga gicagi maita maingi muno ri kwanyu ni mwana uriko witu ni Kahuhia Murang'a. Okay. Ni uthiaga ukona ona mbica ĩrĩa ũrona nĩ ũndũ ũtangĩenda ona kũwĩciria tondũ ndũrĩ na solution, ndũrĩ na ũndũ ũngĩhota gwĩka. Na ta rĩu niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndĩranyita ũhoro ũcio biũ, nĩ ndĩra understand kuma kũndũ kũraihu mũno rĩ, ona rĩngĩ ndiendaga kũwaria tondũ nĩ ũkũrigwo ũkwĩra mũndũ atĩa. Ta rĩu harĩ ũndũ Zack oiga ũhoro wa cost ni kuo kweheirwo muno ni ndawa hard drugs, ndawa ici ingĩ ti njohi, na nĩ twarutire wĩra mũingĩ muno kũu, na ndikwenda gũthiĩ hau tondũ ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa rũrĩrĩ. No ũndũ ũmwe ndarealize na nĩkĩo wonaga matiroka gũkũ rĩ, acio maroiga nĩ mararehabilitate amwe ao ti othe. Andũ arĩa maranyua heroin na cocaine mamaheaga ndawa ingĩ, kĩndũ twĩtaga opiate substitute therapy. Ate ukaheo ndawa itegũkũharm na itegũgũcontrol no ireka ũrĩa heroin na cocaine ciĩkaga. Na ĩmwe yayo ĩtagwo methadone. Na methadone nĩ yabanirwo mabũrũri maingĩ mũno rũraya, no eneo rĩ nĩ mendaga ĩgĩe na market gũkũ Africa. Niĩ ndarĩ mũhari wa mbere kũregana nayo methadone, na nĩwe ĩrahũthĩrwo mũno coast, na nĩkĩo ũrona ta rĩu ti ithuĩ tũra-rehabilitate andũ acio, nĩ ũteithio wa kuma na nja. Tondũ arĩa mararehe ũteithio ũcio wa kuma na nja rĩ, marenda ũgũre ndawa icio. Ĩno methadone nĩyo marenda ũgũre, na nĩ waya magĩraga oro mũthenya. Ciĩtagwo dropping center. Cigĩragwo oro mũthenya ũkagĩra dozi na ũkaheo irio nĩgetha na ũraheo irio nĩgetha ndũgagĩkue na ruo, thiĩ na mbere na kũnyua ndawa ĩno. Ti tondũ mena bata nawe. Ona no market. Ona nyingi no thoko nĩ thoko menayo. Nĩ thoko menayo. Multinationals acio makoragwo magĩthondeka ndawa icio magatũhe aid, no aid ĩno maratũhe rĩ tũgũre ndawa icio ciao. No matiragũteithia ume drugs-inĩ ũikare wĩ free na clean. Na nĩkĩo kuona tondũ gũkũ hard drugs ti nyingĩ rĩ matingĩũka. Ona ũcio rĩra, well, sorry, I really don't know how much, no korwo ti ũmwe wao.
no gũkũ rĩ the multinationals matingĩona bata wa gũka Mount Kenya region tondũ level ya use ya cocaine na heroin ti nene na ndawa ĩyo ndĩthondekaga njohi ũguo gũkũ matirĩ na interest gũkũ mena interest no Nairobi nĩ kũrĩ centers drop in centers nĩ nyingĩ mũno Nairobi kũrĩa andũ mathiaga kuoya methadone every day ucoke wone for free ucoke wone angĩkorwo heroin na cocaine nĩ irigo rĩ na mũndũ ena cindano rĩ na nĩ gũkoragwo rĩngĩ ona rĩmwe needle exchange kana kũheo cindano theru nĩgetha ndũkagĩa HIV ũkĩheo cindano ĩyo nĩ kuonania ũrerwo wĩkĩre kĩndũ irigo ũguo nĩ ta legalize through the back door tondũ nĩ kĩo ũrĩkĩra cindano-inĩ ĩyo nĩ product ĩyo ĩrĩa irigo well ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ very deep na kaingĩ ona andũ mawoyaga haha igũrũ mategũkinya na kũrĩa thĩinĩ nĩgetha ma understand biũ na nĩgetha nĩkĩo wonaga ona efforts cia mĩkwa itirathiĩ kũndũ kũnene mũno ona nĩ gũtuĩkaga kwĩ rehabs ithiaga ikahe ciana drugs tondũ nĩ market no nginya sustain you know nĩ ta mũteti na voter you know akuona ndarona Jenga arona kura rĩu ona waya-rĩ nĩ monaga mũndũ ũyũ woka rehab angĩtiga thoko ya indo ici nĩ kũrehe thĩna ũguo magakorwo nĩ gũkũpamba nĩgetha ndũgakue narua no ũcoke ndũgũkua narua kwanja rua ya upper class maabondaga kĩrĩa aya maabondaga gũthiĩ rehab athĩni makuaga ta ngũkũ ona Mombasa ona nĩ twathiaga kuo gakora nĩ mwaria na mũndũ addict kana group yao ũgĩkinya Nairobi ũrerwo ng'ania nĩ akua ng'ania nĩ akua ng'ania nĩ akua magũaga ũguo tagi even the ona arĩa thĩnia njohi of course nĩ tũgĩthikĩte aingĩ mũno no aya marĩ up market arĩa Zack kugaga atĩ ciana cia itongo nacio nĩ ciĩhĩirwo nĩ ũhoro ũcio nĩo mũno tondũ rĩrĩ ũngĩkorwo he kĩndũ ndĩrendia rĩ ithe ndigũgĩthiĩ kũrĩa mbeca irĩ acio rĩu nĩo masustain-agwo tondũ nĩo mathiaga rehab tondũ aciari nĩ mara afford ũgathiĩ ũgaikara mĩeri 3 ũkoima ũgaikara mweri ũmwe ũrĩ clean ningĩ ũgacoka njohi-inĩ ũgacokio ĩkoragwo ĩrĩ vicious circle so nĩkĩo toguo Zack kugaga nĩ tũkũ need a very very serious community based initiative nĩgetha tũhote gũthondeka ũhoro ũcio na rĩu conversation nĩyo tũroiga Mount Kenya gũtirĩ ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria ũmũthĩ niĩ nĩ mĩkĩte a lot of effort ona Mount Kenya Foundation gathiĩ ngamera rĩu ũngĩkorwo tũtiraria ũhoro wa nakĩaya itũ rĩ what else are we talking about ona anene aingĩ mũno thirikari-inĩ niĩ ona nĩ njikaraga thĩ ũguo ngandĩkĩra mũndũ SMS either PS kana minister ngamwĩra no gũkũ gwitũ tũtireka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ciana citũ nĩ gũthira irathira tũtangĩamba tũ focus na the most immediate need go salvage ciana ici tũcoke tũthiĩ kwĩ maũndũ macio mangĩ ũguo conversation ĩyo yaga gwĩkĩka ũmũthĩ kana rũciũ ũrĩa tugaga like yesterday then nĩ history tũgathomagwo tondũ anake aitũ me handũ haceke mũno tondũ rĩu onokorwo nĩ gũkũ Nairobi rĩ wambia ũmenye ciana iria itaranyua drugs na njohi icio ciothe rĩ ona citikoragwo irĩ in the limelight tondũ no torĩa Zack kugaga ona nĩ ũnyararagwo nĩ anake arĩa angĩ tondũ ndũre behave ta mũndũrũme rĩu nao self esteem yao ĩgakorwo ĩrĩ thĩ na makehitha rĩu acio ndũngĩmona no arĩa rĩu mena macho instinct arĩa igo ciao irĩ gũkũ igũrũ nĩ arĩa mathiaga makagũra mũcuba wa 15,000 kana 30,000 kana 45 magaikara thĩ makanyua every day mzinga aha rĩu ũkarora ũkona rĩu ciana icio rĩ ona aciari marutĩte wĩra na hinya rĩ indo icio maracoka magaciananga na kahinda kanini mũno ũguo conversation ĩyo ti ya mũthĩni nĩ ya ithuothe onakorwo nĩ andũ arĩa mena biacara nene kana arĩa Ngai amarathimĩte mena indo nĩ ndĩmoragia mũtigĩtũhe tũnini tũcokanĩrĩrie ciana ici tondũ ona tũgĩteithia icio na ciaku no igũteithĩkĩra oho na ndũkamake onokorwo ciaku nĩ ciorire Ngai nĩ egũkũrathima na njĩra ĩngĩ tondũ andũ aingĩ mena ruo rũingĩ mũno ona aya mena gũkũ igũrũ aya mena indo tondũ ciana ciao nĩ ciũrĩte na njĩra nene mũno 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 ona ingĩ igakorwo itirĩ muoyo ũguo thaa ici tũraria Zack ta njĩra atĩrĩrĩ twaranagia na
na Njenga muthenya ũngĩ haha andũ nĩ marathigia mũno atĩ munene Mariza aende na turauga ĩno nĩ thĩna kuma 2000 tuturaga tuigagerera Nyayo miaka 24 rĩu ningĩ nĩ kuma 2003 na tukoretwo twĩna Agĩkũyũ ta president thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũngeuria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kũrekĩka ũũri yatarĩ ho ĩtondũ wao nĩ sawa yagĩkorwo atarĩ ho hihi macio no maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria atĩ tũgĩthiĩ na gĩthurano rĩ gũkorwo gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũraria ũhoro wakĩo tondũ twahota gũkaga naguo twarĩ aingĩ nĩ twathirire then tũkeuria atĩrĩrĩ well na ithuĩ twĩkĩonereria kũrĩ hihi mbeũ ĩno njĩthĩ atĩrĩrĩ harĩ maũndũ macio tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa sports ndonire kũndũ Njenga mũthuri ũyũ araringire mũkwanjũ araingĩria goru araingĩriria hamwe na goalkeeper ndonire nginya goalkeeper hamwe na kere nginya kipa o mwenyewe ucokereire Zack nĩguo ona wari ũngĩrora rĩrĩa president aceraga na kũrĩa Western rĩ nyonaga Njenga imundu ciena hinya ciena ikere nĩ ũronire andũ arĩa marainaga ndumo kũrĩa muthenya wa Madaraka kũrĩa Kisumu mama nĩ icoka na hinya nĩ viga ĩtagwo atĩa nĩ viga Ndagerage kũyũria atĩrĩrĩ ĩta hihi haitũ ta hanyu kĩrigiti no nĩ njamba ta icio ciena icoka ũguo na nĩ ngũcokeria kĩu o haha tiga rĩu icoka rĩu tiga kũina atia gũthaka ndumo ũguo ũronia igĩthakwo njĩrega gũthiĩ mathiko hagĩkinya harĩa heragwo tũcokie tĩri anake nĩ kũnyitĩrwo maranyitĩrwo matigacoke irima na tĩri ũrĩa matigathĩkanĩrio hamwe na mũkui tondũ kwĩ mũtumia ũkire ahĩtũka akuĩte gatoo oka akĩmendagĩria tũkarikari tũu I was so embarrassed ndageragia gwĩciria it's about 2 months ago ndageragia gwĩciria mũtumia ũcio nĩ haingĩ muona niĩ mwenyewe njike citizen arrest wambe ndirane nake tondũ rĩu anake mau mega no rĩrĩa mũhunjia anjia kũhunjia atĩ ikarai thĩ anake mekũrĩa hari-inĩ within a span of 10 minutes andũ arĩa tũrathiĩte na nĩ kaingĩ andũ a Nairobi mokaga agacokia gĩcigo kĩmwe eherete agakũnengera kĩmwe eherete agakũnengera iratũ ciake itigakĩgĩe rũkũngũ nĩ twacokirie tĩri ũcio tũrĩ andũ kĩndũ 15 tondũ anake marĩirwo na athianga na mbere ũguo araikiaga akahũra ũrĩa ũngĩ na tĩri ũrĩa ona ndona irima kana gwĩ irima athianga mũkũmũthikanĩria aragoikia kanua arona tarĩrĩ irima koguo gũtirĩ tũtingĩhota kuona Gĩkũyũ-inĩ anake mahana ũguo gũtirĩ ndigwĩciria ndeke njokie atĩrĩrĩ na maũndũ mareke tũthekage na tũtiratheka tondũ nĩ mega we are mocking them nĩ aretagwo dance makaba tũrainĩra igũrũ rĩa mbĩrĩra ti kũnyũrũria mũkui nĩ kũnyũrũria gĩkuũ atĩ nĩ tũgĩtoretie rĩu no nginya rĩngĩ na rĩngĩ tũgathekaga tũkĩaria maũndũ maya na nĩ ngwenda kuga ũũ no nyende kwarĩria andũ arĩa Ngai ahete indo bũrũri ũyũ na arĩa ahete rĩu wathani rĩu ta ithuĩ tuge atĩrĩrĩ korwo tũraria ũhoro wa thĩna wa ng'aragu rĩ hihi ithuĩ nĩ twagethire irio nĩ ciaiganire korwo tũraria ũhoro wa nguo rĩ hihi no tũkĩgũre njerũ ta icio twĩkĩrĩte ithuothe haha na twĩtumĩre hihi okorwo tũraria ũhoro wa ithũnũ na nyũmba rĩ no korwo hihi nĩ tũgĩakĩte nyũmba ĩmwe kana nyingĩ cia gũgagĩikara koguo no korwo hihi ũcio ti thĩna ũngĩ tũrĩa tũtikwenda kũmenya no thĩna ũyũ wa ũrebi na ũrĩu wa ndawa na njohi ũraringa ngĩa ũkĩrĩkia kũmomora thome wa ngĩa ũgatirũria rigi wa itonga koguo mbu ikiugo gwa thĩni nĩ ĩraigwo gwa itonga igũrũ rĩgiĩ ndawa ici na rĩu rĩ ona gwa itonga nĩ kuo kũru tondũ rĩu mena access to high market value drugs nĩ andũ nginya meranaga ĩno sachet ĩno rĩ ĩthondeketwo nĩ the Cali Cartel from Colombia angĩ makerana atĩrĩrĩ ĩno rĩ ĩthondeketwo nĩ another cartel from Mexico koguo maragiana na ithondeketwo nĩa kana nĩ rĩkũ ng'eni rĩu the world renowned drug substance ithondekeirwo mũtitũ wa Colombia ĩtondũ nyamũ icio cicinagĩrwo gatagatĩ ka mĩtitũ Pakistan rĩu rĩ mũthĩni akĩnyua kĩrĩa arona rĩ Panadol amĩkorogage na bangi na bakĩrĩ
ari maranyua ndawa high market value iramuringa kamuringithia thia kamugarurania ingenda guthaitha andu aria Ngai ahete indo tukirutaga icunjĩ cia 10 nyũmba-inĩ cia Ngai nĩ turutĩra icunjĩ cia 10 kũrĩa tumĩte nĩ twake rehabilitation centers nĩ twarĩria anake aitũ tũmaikarie the training session tuna international trainer mutumia ũyũ wĩ haha nĩ tũikaragia na ciana citũ thĩ we spend time outside our comfort zones tukore ciana tondu mungiuga nĩ thirikari mwerekereria ri thirikari ina mathina maingĩ mũno maingĩ maramĩteng'eria tondũ niĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno moigwo mũkĩgweta mĩbira tondu ministry ĩrĩa ndĩ we are using sports to kill idleness ĩrĩa ĩrindaga kũrĩ addictions nĩ tũrageria mũno na maũndũ mau ona korwo kũrarĩ kũritũ nĩ tũrageria gũcokia kahora okorwo nĩ ta gwitũ tondu kĩanagĩria kayo nĩ ndĩrageria kũhũthĩra mĩthako ward citũ ciothe kuma Kĩnyona Kangarĩ Kĩgumo Mũthithi Kahumbu icio ciothe ngageria kuona thĩna ũrĩa ũngĩtũma anake aitũ makorwo makĩnyua njohi Marumi thĩna ũrĩa ũngĩtũma anake aitũ manyue njohi Kĩgumo thĩna ũrĩa ũngĩtũma anake aitũ manyue Gatũmbĩ ũrĩa ũngĩtũma manyue Kahumbu nĩ tondũ hatirĩ ũndũ mareka ũguo tũraria matirĩ mĩgũnda marakĩrĩma ya irrigation gũtirĩ kibikibi nĩ ũĩ yatwara mũndũ githĩ ndĩagĩkinya ĩnda gũgĩkora arĩa indo rĩngĩ mũira hoke customer ũngĩ kĩrĩa kĩngĩtũma tuhote gucokia anake aitũ raini-inĩ arĩa agima rĩu ta ithuĩ nĩ tondũ wa kũmahe something to do that earns them a living niguo rĩ andũ a mĩaka ndũĩ matinyua njohi ndikana wamenya ũguo andũ a mĩaka matinyua njohi tondũ athire thaa igĩrĩ mũnogere ũrĩa mũndũ ũcio agũtinda agĩkua koro araikara thaa mũgwanja akĩrĩa mboco na iembe akĩrĩkia hau rĩ nĩ acokire wĩra tondũ nĩ ararorwo nĩ foreman arĩuma 6 auma 6 rĩ ageragĩra nduka akoya mũtu akoya mũgate na hĩndĩ ĩyo vest ĩrĩa shati ĩrĩa mũgongo mwĩrĩ nĩ vest athithinĩte akainũka agakora nyina wa andũ na tũmaĩ nĩ tũhiũhie agetwĩnyua agacoka aikara thĩ kũhingũrĩra inoro one njenga ona atarĩ ararĩa nĩ acũngire nĩ nyina wa andũ ramũkĩria ui mũthuri ndũgĩũkĩre kĩrĩe arĩ agakoma mũndũ ũcio nĩ thaa ya kũrĩa we want to engage young people in such a manner na nikio nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho ndĩritũ conversation ici no nginya tũcigie rĩrĩa ndaheirwo wĩra rĩ nĩ mũnene wa bũrũri minister ya gĩthomo rĩ niĩ ndekire mathabu mau tondũ wa rika rĩu rĩ na nĩkĩo ndekĩrĩtwo rĩ ngĩona thĩna ũrĩa ũrarĩ andũ a rika rĩakwa nĩ ũrĩkũ ngĩo identify mũthenya ũyũ wa Madaraka rĩ mũthamaki wa bũrũri harĩ kaũndũ araugire na nĩko rĩu ndĩrenda kũrĩkia nako ngiugaga Ngai arorathima gĩko kĩu kaũndũ kega mũno ndambĩrĩirie na gagĩkorwo ngathĩti-inĩ ya Standard February 20th last year ngiuga atĩrĩrĩ andũ arĩa othe makoragwo njua kari-inĩ rĩ njua kari nĩ kuga ndũrĩ formal job ndũrĩ njua kari na kũu either wĩ maũndũ-inĩ ma kũrĩma kana gũthondeka ngari kana gũthondeka kibikibi kana ũthondekaga radio kana ũthondekaga maĩ kana ũthondekaga thitima na ndũrĩ na ũndũ formal wĩkaga ngĩthaitha mũthamaki na marũa to certify andũ acio through TVET institutions njua kari mũndũ othe njua kari rĩ onakorwo ndakĩrire 7 kana ndakĩrire 8 kana ndathire secondary rĩ ta nĩ tũmahe marũa ĩ niguo agĩthiĩ kwa madam gũthondeka maĩ rĩ akambaga kũrĩhia fee ĩtagwo consultation fee wako kwĩna maĩ thĩna wanyu maĩ nyũmba agakwĩra atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩa ũrabatara mũbaibũ wa inji 5 na mũbaibũ ũcio uma mbeca ici no nĩ ũkuona ngiri yakwa ya gũkwĩra ũguo consultation rĩu ũngĩenda kũhe wĩra rĩ tũrĩhanie separately ũguo no gũtũngĩhota kũheithia dignity andũ aitũ arĩa menjua kari arĩa mathondekaga ngari na angĩkũria mũndũ ũrĩa ũgũtumagĩra kĩratũ nĩ ũrĩa wamũria akinyire kĩ nĩ atumaga wega the fact is yes mũndũ ũrĩa ũhĩhagia mbembe tũgĩthiĩ na gũkũ tũkĩrĩa rĩ ũrĩa wamũria akinyire kĩ no kabebe kau arĩa nĩ ũhotaga gũkarekia mũndũ ũrĩa ũgũthondekagĩra nguo ũrĩa wamũria akinyire kũ mũndũ ũrĩa ũgũthondekagĩra ngari matawa na so these Juakali people the president has given a directive onako I am no longer in the ministry ya githomo munene nĩ raheanire directive aroiga all Juakali artisans must be certified order that mwendire last year maheo mũndũ certificate aheo certificate ya kũmũheithia dignity tondũ tũrenda ku export labor Africa kwĩna watho rahĩtũkire wĩtwo Africa Free Trade Area East African Community no no horo tũraragia Tanzania last week the leader of delegate ya Kenyans rĩ tũraragia ũguo tondũ Uganda gũtirĩ tũirĩtu twa kwendia cai rĩ trained waitron in both male and female gũtirĩ waitron tondũ matitrainagwo how can we export ours na nĩguo tũtrainĩte airĩtu aingĩ kwendia cai kũruga gũcabu ageni kũhandle client imekawe nĩ tũngira ithu rũgĩcabagwo wega nĩ airĩtu ũrĩkoraga na anake arĩa makoragwo kũu tũngĩhota kũma export Uganda na nĩ tũhotete gũcaina deal ũguo no tũmatware kuo Rwanda Burundi andũ arĩa methondekaga maĩ na thitima rĩ anake aitũ rĩ nĩguo matikemene by the way anake matigĩkwĩmena
kwina anja bururi uyu ko ni gite gya president renda next year na ndire oiga ndirenda niguo no ko nikio ndiretie next year I have solution for the young people whether you went to school or not na ndirahe no horo murona ndikwenda twaranigie cia marimu ati 1930 he nguku yatengerage karikia YouTube. I'm not bringing useless stories to the people. Munene nä rahitukirie watho ucio nguhoya ministry ya githomo ike na ihenya mutanarike meri iri anake othe njua kari manengero certificate mundu agiuka kwa Njenga guthondeka thitima ndararihwo na matharau kana uria kwenda ndiramwira ati guku thitima gaitarihagia meri aca ni akudiagnose na thina wa thitima ni akwira solution na ni akwira kira gikugurwo provide this money niguo mundu uyu nake agikira aproni yake ri agicoka ngari-ini yake ri ena gitio ngirikia kau njuge uu he kabisa ndamutumire mwina Ndiritu Waihura ati he mundu Netherlands watumanire nyumba yake yuke ithondekwo mai ni maraita a plumber riu ri etereire design uguo ri no thimu arahura kururu no nja he mundu waingirire gwake akiingira na Lamborghini ni ngari cia goro Kenya ndigucia kuri I don't even think there is one here in Kenya ndio kandi kuri ona emwe no riu ri esi ni aratake arahura thimu hakiuma kimundu kina avroni ya yellow ikimura riu ri na riu ma skuru ikimura ni ndakinya kimura no please sit down I don't want problem arahura mundu sekimura I am the person nini wetire njuke thondeke mai mundu ucio mai mathondekwa murire tiriri is that how you are car kataki yeah no it's one among many akimuri how do you manage akimura I am a professional plumber who is going to by train today to Switzerland to make water todo ngenda-ini cia ICT mundu ucio ni marketite as a plumber mutu katira ikatunyamo nene hihagia nonire nginya atongoria agwitu Kenya magithie Dubai they hire that guy makamuruta o Spain magatiga meka maki othe mararuta wira undu asinio nyama niki wetagwo Salt Bay tondu uria ekaga nyama ri he has been able to market no tandu aria meka bypass na nikade ori bypass mundu ucio akinyire ki at least that is known he is a grade 4 dropout grade 4 ni ta class 4 Kenya he's a grade 4 dropout anataka kwalia no ataki taki aragia Turkish he's actually attack aragia gitaki no mundu ucio ti muthomu no nona aracinira athamaki a mabũrũri nyama niki na uria mivira niwe niki tondu arutaga wira wake na professionalism ni mu certify no bũrũri wake wa Turkey as a barbecue specialist recinaga nyama agacoka akoya social media ino anake mahuthagira kurumana akoiga ndai kurumana akoya kamera teno ino kamera ni njega muno na ta cia thimu ici ciothe akera gacamba kamwe ta njoya ngiruga nyama umuthi ndiraga kinyama ndigiitiririe cumbi ndikimarinate njoke ndikiruge na ndikehure gacumbi no anita akoyo bisa agacoka akamikira social media mutambo ugathiururuka bururi mugima thi ngima mundu cio ethagwo ta ciringi tukiaria tha ici turaria he is either in South America, Latin America, Central America, Canada, Africa ndari aroka no aturage etagwo ni athamaki ya Africa okay amacinire nyama akarega tondu augaga African people will want to own me forever tondu riu yes agukandikwo ta ntuke Congo president wa Congo amuikirira mansion amuhe indo ciothe na amuige kuna ndakanaume no we ndarenda uguo he want to serve the world anake itu watho ucio rarutirwo ni muthamaki wa bururi wigie certification of Juakali people moa mukira na njira nene muno nijui haria turenda kumutwara tumutware Africa yothe tondu niturahingura wina kibandi no uthie Africa utagubatara visa uthiruruke guthie Liberia kwina mawira ni maingi oko ni maundu ma guthondeka indo uthie Senegal uthie Nigeria na uthie ngiriki horo wa ndawa tondu kwaria ringi ni kurikia turarikia kuria gwitu ri nditu twenda kuhurana na ndawa ri ona tukerageria munyui ri ni twambe tuhurane na mwendia na ndauga uguo niki ni amarendia ndawa macinani ugiuria journalist anyu aria mukire nao kuria Victor Kinuthia na Pauline gikunga inoro mwina Pauline gitagu wa Kameme na Coro na ici ingi he kaundu kamwe andu acio makumwira andu aria marendia ndawa Murang'a believe me they are Nigerians they are not Kenyans ndawa riu cikinyite ati cirareho nginya macinani nini foreign nationals haria andu maranyitirwo keno na ni magatorwo igoti rucio igoti ria kuria gwitu kigumo law courts matoro igoti ni tondu maranyitirwo magipendo ndawa keno mathie magatuirwo cira kuria na harora ari he muingirira cumari waingiraga na mabagi matura-ini na Ndiritu magikaya na professor magakaya radio matura maugagiri ati andu acio ni nguo mendagia na iratu
no nĩ twamenyire ũrĩa mekaga na tũkĩhota kugĩrĩria ũhoro ũcio ũkĩrũgama. Ndawa citirendio nĩ andũ angĩ nĩ thoni ona kũu kũnjĩraga na haha nyamũ iranyuo nyamũ icio nĩ mararuga tie Kenya acha ona arĩa marendia irabu ici cia area no barabara ĩno ya Hurlingham Agwins Kothek kwa bata othe nginya Kawangware. Ndawa icio ciendagio nĩ ageni matarĩ a Kenya. Andũ aitũ ndĩmũrie kĩũria kĩmwe ateti aitũ tondũ no kũhunjia mũrahunjia hurubaru tondũ no kũhunjia mũrahunjia hasũra mũndũ ũcio mũreta hasũra nĩ mũĩ nĩ mũroge nĩ ndawa icio ona mũngĩgathana kamũgagĩetha cionje na mwathe andũ me kaburi amukeni to mũnithi twa hĩndĩ ciothe nĩ siasa nyũmba ĩno yanyu mwendete kamũtangĩamba kũhonokia njamba ciao hurubaru magatindĩka atĩa na nĩ kamũtheca ngũrũ kana amĩgwĩre amĩmĩre pana cheza hapa na wananchi tũrĩkĩrie hau Jennifer kĩhonia nĩ kĩrĩkũ tũkiuga kwa heri? Ngwĩciria ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ conversation ĩyo tugire no nginya twaranĩrie tũmenye ũrĩa tũgwĩka ũhoro ũyũ wa ciana citũ na tũririkane to ciana cina thĩna wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia ona aciari nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa rĩngĩ menamo. Ta rĩu nĩ ũndũ wa uchumi gũkorwo thiĩte thĩ mũno na tuge ona thĩinĩ wa community andũ gũkorwo matiranyitanĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire ũgakora rĩngĩ ona andũ nĩ mathire makĩheana tenda gwa thirikari matirĩhagwo nyũmba nĩ yendirio mũthuri nĩ athire kũnyua ciana ikamuma thutha harĩ kaũndũ gathiĩte na mbere mĩaka ĩkoretwo ho tũtaramenya wega ũrĩa kũrathiĩ tondũ mũgĩkũyũ ahana ta arahũrwo kuma njĩra nyingĩ mũno. Rĩu ũhoro ũcio waingĩra kĩongo na nĩ tũraria mũno na Inooro nĩ ĩraria mũno ũhoro wa mental health ũkona andũ hakiri ciao ti njega na rĩrĩa mũndũ aikara ũguo akona njĩra ĩrĩa njega ya kũdeal na ũhoro ũcio kana ya kũhota kũhorera nĩ gũthiĩ kũnyua njohi kana drugs icio ũguo to ciana cikiranyua nĩ community yothe ĩna gathĩna kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na andũ arĩa me thirikari-inĩ magerie kũrora community na akorwo nĩ andũ arĩa maheanĩte tenders makarĩhwo akorwo nĩ arĩa magĩrĩire kũheo makaheo tondũ hena kaharo keho ga kũgeria gũikia mũgĩkũyũ nja na nĩkĩo o ta ũrĩa Waihũra ekugaga angĩkorwo nĩ kũrahanĩka ũguo ũmũthĩ rĩ mĩaka ĩyo yũkĩte gũgũkorwo kũhana atĩa. Ũguo tũrore underlying causes ona tũtige kũrora directly njohi nĩ maũndũ marĩa maratũma andũ maingĩre njohi-inĩ manyue na mahũthĩre ndawa icio. Asante ngatho nyingĩ mũno cingĩhota kũrĩkia ũhoro ũyũ na mũthenya ũmwe. Mike, this can never be and will never be a conversation reason because it is a political springboard. Our Kikuyu leaders use it for their own political selfishness. A solution for Mount Kenya drugs is all wine and spirits, closed forever, because even married men and women are victims. Majority of Kikuyus are singles. Truly, we need to solve this. Aromeso kiai igo yanyu. Na nemo ile turauga ni mundu wetwo Cheryl. Asante sana Cheryl. The government has failed terribly to fight the menace. For instance, if you visit a town like Kerugoya Kirenyaga, the first thing you see ukishuka stage ni a big miraa project, miraa market. All the marauga thirikari yokire ruta magoro ngonia. Turekeria hau. Zack Kinuthia murute magoro ngonia niguo andu marauga. Auga andu matige kanua twa. Kiugo ningĩ nĩ kĩhũthĩkaga na njĩra ingĩ. Okay, let me correct. Matige kanua tondu twa yahota gukioneka na njĩra. Asante sana tuma na CS thĩinĩ wa sports culture na heritage mũthuriti Zack Kinuthia na ningĩ Jennifer Kimani founder CEO thĩinĩ wa Nakada kotha wa mawatho ma mũthuri tũĩ mũno etagwo John Mũtutho. Hwainĩ tũkorwo twĩna Michael Njenga na Professor Ngugi Njoroge na niĩ Ndiritu Waihũra kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ tũgĩtirihana kiugo kĩa Mwathani Isaiah 43:18 na 19. Mwathani arakiuga atĩrĩrĩ tiga kũririkana o maũndũ marĩa mekĩkire tene ona kana gwĩciria marĩa marĩ kuo tene eterera wone ũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa ngwĩka ona rĩu nĩ ũratuĩka na nĩ ũkũhota kuona atĩrĩrĩ nĩngũthondeka barabara ĩtuĩkanĩrie kũu werũ-inĩ na andũ menjũĩ igĩ kuo. Okay, ihinda rĩega. Asante sana turekerie hau.
ngatho nyingĩ mũno kumanagia na haha tũmũtware studio A mũtirie thayũ mwongĩra ũrĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Tũingĩre studio A kũrĩa Karo Kĩnyugo nake standby atũtware matũra-inĩ atwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Karo, nĩ njũĩ nĩ wiki ya budget na nĩ njũĩ no mũgĩtũharĩrĩirie maũndũ, nĩ atĩa kũhana? Thank you muno Mike Jenga. Otogo woga nĩ wiki ya budget na mohoro-inĩ mainoro mĩaraho nĩ tũgũkorwo twĩna mohoro macio na nĩ njũĩ Haron Njoroge wa Maina harĩ kaũndũ araharĩria aikarĩte hau desk-inĩ yake ihinda-inĩ rĩrĩ ngwamba gũtwara mwĩroreri kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra na reke twambĩrĩrie ngucanio-inĩ ya athuri a kĩama ĩkoniĩ gũtuo gwa Speaker Justin Muturi ta mwaria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya no ĩthiĩte na mbere gũkũ athuri amwe makĩenda eyeherie gĩturwa-inĩ kĩu na arũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Martin Munene arĩ rware na arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ wega mũno na njuge atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ tũtamenyerete athuri a Gĩkũyũ makĩgucania na ndĩrenda ngorwo ngĩaria na athuri me haha nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya rĩngĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na rĩngĩ kĩhonia kĩa maũndũ maya kĩha. Karibu mũno Inoro TV, ngwenda ũnjĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ nĩtũraigua inegene thĩinĩ wa Gĩkũyũ ũndũ tũtamenyerete mũno mũno ũkonainie na ũtongoria wa bũrũri. Thank you Martin. Inegene gũtirĩ nyambe ngwacuri ũguo na athuri marĩ kĩndũ kĩmwe no nĩ harĩ andũ tũngiuga nĩ ta mĩkora menyitĩte makeyũmba makambĩrĩria gũthondeka kũrĩ magongona mangĩruta makambĩrĩria kũrehe andũ marute kũruta andũ magongona no andũ acio mararutwo mũgongona ta speaker witũ nĩ tũrenda okĩra mũrango wa mbere atige kũhũthĩra nĩ andũ matagĩrĩire andũ matarĩ athure andũ matarĩ recognized thĩinĩ wa structures cia kana kĩama kana Kikuyu Council kana ndudu ya Gangoni kana atonji kana kũrĩa kũngĩ. Ithuĩ tũrerwo Mũturi tũtina thĩna nake na nĩ mathire magĩthahia na kwathahuirwo Friday na nĩ tũkwenda ningĩ twamere matigoke kwathahia Mount Kenya kuri na shiraini ya Gĩkũyũ tuthiaga kuhoera matigoke kuu guthahia tondu mangĩũka kuu ningĩ tũtigũtwo twĩkaga atĩa na tũkũrega hau noho thĩna ũrĩ no mũndũ ũmwe andũ erĩ na andũ acio erĩ kana atatũ acio no maratũrehera thĩna no kĩama gĩkĩ kĩngĩ gĩothe nĩ kĩnyitanĩte na gĩtina division. Tuthiĩ ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo Mount Kenya kana kĩhoero kĩa Mount Kenya rĩngĩ nĩkĩ kĩratũma muge andũ matiagwo nĩ gũkorwo magĩkinya ho na rĩngĩ nĩkĩ mũndũ agwo nĩ gwĩka nĩgetha akorwo agĩtĩkĩrio gũthiĩ handũ ta hau? Hamaretwa njĩtagwo kĩharo wa Macharia mete mũkũrũ-inĩ kĩrĩa kĩratũma ũiguo tũkiuga atĩ hatikĩrĩrwo nĩ gũkinya hĩndĩ ĩrĩa gũgũtuĩka nĩ hegũthio hau cira-inĩ ĩyo nĩ athuri makoragwo maikarĩte thĩ makamenya nũ tũgũtwara hau na nũ tũthurĩte ũrĩa ũngĩhota gũtuĩka mwaria wa Gĩkũyũ. Otherwise tũtirĩ na thĩna na Mũturi no gũtuĩka atĩ Mũturi athurĩtwo nĩ mũndũ kana nĩ andũ erĩ kana atatũ ũguo. Otherwise Mũturi tũtirĩ na thĩna nake na ũrĩa atongoragia kũrĩa nyũmba ya icirĩro ona no atongoria ũguo no tondũ tũtireheirwo nĩ athuri twĩrwo ũyũ nĩwe twathura hau nĩ hararehe thĩna. Tũngĩenda athuri a Gĩkũyũ maikare thĩ marĩrĩrie mone atĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo mũthamaki wa bũrũri rĩrĩa agatiga wĩra mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo anyitĩte mũthĩgi ũcio athurwo nĩ athuri na nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtongoria ũrĩa ehera. Na tukĩrĩkĩrĩria twaria nawe awa ngwenda ũnjĩre wĩtagwo atĩa na ũnjĩre atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩkĩ kwĩna inegene ũguo mũno na rĩngĩ nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha tũkorwo tũkĩona rĩngĩ bũrũri wa Gĩkũyũ na mũno mũno athuri makĩaria na mũgambo ũmwe rĩngĩ? Mbere niĩ njĩtagwo Simeon Njũgũna wa Iganjo na ithuĩ tũrĩ Kikuyu Council of Elders. Rĩrĩa tũrathire kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi na tũrathahũra wĩra ũrĩa warutĩtwo mũru nĩ tũrageririe gũtũma athuri arĩa a bata mere Mũturi atige kũrũga mbere ya ndarama tondũ gĩtĩ kĩu kĩrĩ na mwene na tũtingĩenda kũigua ngucanio ya kĩ kana kĩ na tondũ athuri marũaga na matathirĩ nĩ tũkũria Mũturi etĩkĩre gũtigana na ũhoro ũcio tondũ ithuĩ tũrĩ athuri nĩ tũraikia maitho manjarara tũkona atĩ mũndũ ũguo twa Mũturi nĩ kwĩhĩtithia arahĩtithio na kono eterere kahinda kanini ka mĩaka igana ũna Uhuru gwitũ ahurũke wĩra no acoke atũrie gĩtĩ kĩu hĩndĩ ĩyo no rũgwa kahinda gaka nĩ twamũthaitha na tha nyingĩ mũno Mũturi witũ Mũturi wa maitũ tigana na gĩtĩ kĩu tiga kũraga ngoro cia Gĩkũyũ o rĩrĩa tũkwendete mũno ririkana ũrĩ speaker witũ bunge itũ na nĩ tũkwendete mũno makĩria but
atu aya marakwĩtithia rĩ mũndũ wa maitũ ũtangĩona nĩ na kũ maragũtwarithia. Thank you very much. Nĩ wega nĩ ngucanio yumanĩte na igongona rĩrĩa rĩarĩ Mũkũrwe wa Nyagathanga rĩa gũtua mũndũ ũgwĩtwo Speaker Justin Mũturi ta mwaria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Athuri aya makauga atĩ aingĩ ao matiakuruhanirio na itua rĩu na magakiuga no mende gũkorwo magĩkuruhanio itua-inĩ rĩu, na magakiuga atĩ mangĩenda kana o ũrĩa mangĩenda nĩ mũndũ ũgwĩtwo Speaker kwamba kũrũgama gĩturwa kĩu na okorwo agĩũka na gũcira na athuri rĩngĩ. Na nĩ ũhoro tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra tondũ ndereti ĩno ndĩronekana atĩ gũthira na ihenya tondũ mwena na mwena nĩ ũrakorwo ũkĩruta ndũmĩrĩri, na makiuga amwe makauga nĩ gwathire wega, angĩ makauga gũtiathire wega. No rĩu rũciũ kana matukũ mokĩte nĩguo tũgagĩkorwo tũkĩmenya nama nĩ atĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Igongona ta rĩu nĩ rĩgacokerwo kana nĩ atĩa. No akorwo ũkĩigua gũkũ thĩinĩ wa Nyeri nĩ gũkoragwo na handũ athuri makoragwo magĩthiĩ kũhoera na gũkũ Mount Kenya na kana kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya, na magakiuga atĩ o matingĩenda mũndũ ũgwĩtwo Speaker akorwo agĩthiĩ kuo kana akorwo agĩtwarwo kuo, mangĩenda mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Ngagũcokeria kuma kaunti ĩno ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Martin Mũnene na mũhũri wa mbica gũkũ ti ũngĩ tiga Emilio Mũrĩithi. Nĩ ngatho mũno Martin Mũnene, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũharĩria riboti ya Martin mohoro-inĩ marĩa makũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Karo Kĩnyugwa Mwaura, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra mohoro maya ma thaa 5. Tũcemanie nawe rĩngĩ mohoro ma Inooro Mĩaraho.